Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. Nĩ mwĩhoko witũ wĩ mwega na wĩ mũhoro harĩa hothe ũkĩrĩ. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twambe tũmũrĩke matemo ma marĩa marĩ thĩinĩ Gaturu kohoro gukinyanira thiini wa uteti wa ithurano nini cia Kiambaa na Muguga. Rucio aikia kura makigia na mweke wa kwamurania ngano na thawani. Mutumia ũmwe na ciana ciake ithatũ gũkua thutha wa nyũmba ĩrĩa magũkomete kũnyita mwaki marĩ toro mwena wa Ejud Subukia. Ũngĩthiĩ kũroria ciana cia cukuru ĩno iria nyingĩ ciĩkaraga mũno ina njoma kĩthũri. Na arutwo na aciari a thukuru wa JJ Nyaga kaunti-inĩ ya Embu gũkaĩra thirikari mateithĩrĩrie gũthondeka thukuru ũrĩa rĩu ũhana ta watiganĩirio. Gakũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Mũthenya wa rũciũ mĩhang'o ya ithurano nini nĩ igakorwo igĩtabanio thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa na wadi-inĩ ya Muguga kaunti-inĩ ya Kiambu. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Wanjikũ wa Wanjikũ ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa nĩguo tũkĩmenye meharĩria maya ma ithurano nini makinyĩte kũ. Wanjikũ, nĩ njũĩ nĩ ũragĩtũigua na mũthenya wa rũciũ nĩguo andũ magakorwo magĩikia kura ciao thĩinĩ wa gĩcigo kĩu. Hihi meharĩria maya makinyĩte kũ? Thengiũ mũno Gathoni, nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kiambaa thukuru-inĩ wa secondary wa Karuri. Na toguo ũrona thutha wakwa nĩ atĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa rũciũ nĩ hĩndĩ manyitithĩtio thing'a. Aya maya arĩ kũharĩrĩria kana ihinda-inĩ rĩa mũthia mũthia kũrĩa arĩa magakorwo makĩrũgamĩrĩra o ceceni-inĩ maroya indo iria magakorwo makĩhũthĩra mũthenya wa rũciũ. Na kũringana na obithaa kana mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya IEBC nĩ atĩ mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrĩka kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe kumanagia na rĩu, na kũrĩa o mũrũgamĩrĩri wa polling stations kana ceceni cia gũthuranĩra o mũndũ egũkorwo oete mathandũkũ na indo ciake iria ciothe arabatara. Na o toguo ũrona thutha wakwa nĩ atĩ nĩ hĩndĩ marathomerwo makĩconfirmaga kana magĩkĩraga mũkonde indo iria mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra mũthenya wa rũciũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya IEBC gĩcigo-inĩ gĩkĩ Peter Muigai nĩ atĩ mĩhang'o ĩno yarĩkĩrĩra andũ arũgamĩrĩri a ithurano o ceceni-inĩ ya gũthuranĩra megũkorwo magĩthiĩ kũrĩa magakorwo makĩrũgamĩrĩra, na ceceni cia gũthuranĩra igakorwo ikĩhingũrwo mũthenya wa rũciũ gũgĩkinyĩria thinacara. Na nĩ tũkĩaria nake hau kabere nĩ egũtwĩrĩte atĩ ceceni ĩrĩa ĩkahingũrwo ĩcereirwo nĩ ĩngĩcererwo tuge na ndagĩka 20 kana ndagĩka 20 nĩ igakorwo ikĩrĩhĩrio mathaa-inĩ ma kũhinga. Na hihi no ngũmenyithia atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa Kiambaa gĩturwa gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri anana a ciama itiganĩte, atandatũ makĩrũgama na ciama itiganĩte cia kĩũteti, nao erĩ marũgamĩte ta mũndũ kĩũmbe. Ningĩ kamĩtĩ ya IEBC maugĩte marĩ cemba gũthingatithia mawatho mothe marĩa maigĩtwo nĩ thirikari kana mawatho mothe ma gĩthurano oro ũndũ ũmwe na marĩa ma ũgima wa mwĩrĩ ma gũthingatithia mĩtaratara ya gwĩthema gũtambia mũrimũ wa COVID-19. Na hihi Gathoni, angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria no njokie mwaro kũrĩ we, menyithie mwĩroreri witũ hama citũ no tũgũthiĩ na mbere na gũciamba thĩinĩ wa wadi wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa oro ũndũ ũmwe na wadi ya Muguga nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ndeto cia marĩa magakorwo makĩgariũra thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ oro ũndũ ũmwe na wadi-inĩ ya Muguga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkamũtiga na thutha. Angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria Gathoni, njokie mwaro kũrĩ we. Ũtanamba gũkĩehera Wanjikũ wa Wanjikũ, hihi no ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũgitĩri ũhana atĩa kana ũkĩrĩ cemba kwa ihinda-inĩ rĩrĩ meharĩria ma mĩhang'o ĩno maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio wa Kiambaa? Gathoni reke ngũmenyithie kũrĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene na gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩambaa makĩria kĩrĩa kĩonanĩtie gũkorwo kĩgucĩrĩirie interest nene thĩinĩ wa ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrĩ na maabitha aingĩ kana namba nene ya maabitha a borithi ĩigĩtwo, na kũringana na kamĩtĩ ya IEBC nĩ atĩ o ceceni ya gũthuranĩra nĩ gũgakorwo na maabitha erĩ a borithi, nakuo kũrĩa gũgakorwo na wĩingĩ wa andũ nĩ gũgakorwo gũkĩigwo maabitha aingĩ, na ningĩ kũrĩ angĩ magakorwo maikaire cemba in case kũgĩe na ũndũ ũrĩa kũgĩe na ũndũ wa kumĩra wa hinahi. Nĩ ngatho mũno makĩria wa Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ gũkorwo gĩtũmenyithia meharĩria ma gũgagĩtabania ithurano nini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa. No marathiĩ na mbere na wega na atĩ ũgitĩri nĩ ũkĩgacĩrithĩtio mwena ũcio. Ngai kũmenyithia atĩ we mwĩroreri wa Kameme TV ndũgakorwo ũkĩhetũkwo nĩ mweke ona ũmwe, tondũ mĩrango yatua gũkĩhingũrwo thinacara cia rũcinĩ nĩ tũgakorwo tũgwĩte kuo tamba hamwe na mwandĩki witũ ũrĩa ũgũkorwo ambĩte hema mwena ũcio Nũngari wa Kamau nĩ akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere, mũingĩ ũgĩtanyĩtwo kũrika marebe-inĩ gũtuithania ngano na thawani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa. Ona Mũgũga nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo tũkũmenyithie ũrĩa ithurano ici igakorwo igĩtabanio mũthenya wa rũciũ. Tũgĩtigana na icio tũgũkĩre riboti ĩngĩ. Mũtumia ũmwe na ciana ciake ithatũ nĩ mahĩire nginyanagia gũkua kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa nyũmba yao kũgwata mwaki marĩ toro itũũra-inĩ rĩa Molo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ gĩko gĩtigĩte mũingĩ wa itũũra rĩrĩ na kĩeha kĩnene rĩrĩ honge cia ũgitĩri cikĩambĩkĩte ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru wa Ng'ombe wa Maina. Maya nĩmo matigari ma nyũmba ĩrĩa ĩrokire kũhĩa na kũnina mĩoyo ya mũtumia ũmwe na ciana ciake ithatũ itũũra-inĩ rĩa Molo Hill Subukia kaunti ya Naikuru thutha wao kũhobanĩrio nĩ mwaki marĩ toro mathaa-inĩ ma thinacara gũgĩkĩa ũmũthĩ na kũrĩa mahĩire nginyagia gũkua. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ ciana ingĩ igĩrĩ ihonokire gĩkuũ ciarera thutha wa gũtharwo nĩ mũingĩ ũrĩa wĩtĩkire mbu, no ĩndĩ nyina wao Jacinta wa mũciĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 43 na ciana ciake ithatũ cia ũkũrũ wa mĩaka 6, 3 na ũngĩ wa mwaka ũmwe nĩo maninirwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki. Nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ gũkũ itũũra rĩrĩ rĩtirĩ rĩahanĩka ũũ, no rĩrĩ ũyũ nĩ ũndũ ũtũmakĩtie mũno ona ũgatũgegia kuona andũ ana mahĩte magathira biũ. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ kuma na tũirĩtu twĩrĩ tũhotire kuma nyũmba tũthomaga primary kamwe ngwĩciria ge 6 karĩa kangĩ 3. Mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire ũrekwĩra atĩ kwaya gũkorwo mwaki ũyũ wanjĩrĩirie nyũmba-inĩ yao ya toro ona gũtuĩka gũtirĩ na ũtheri wa nĩkĩ kĩhumo kĩaguo. Rĩu borithi makĩambĩka ũthuthuria mũrikĩru. Watoto wanatueleza sababu hakuna stima, wanatumia kendo ama ile taa kidogo ya mafuta. Sasa hatuwezi jua kama ni kendo, kama ni hiyo taa ama ni mkono ya mtu imekuja kuchoma hii nyumba. Tuko na county CID officer ameanza uchunguzi wake ndio tuweze kujua hasa nini iliweza kufanyika. Tunashukuru Mungu sababu ya hao watoto wawili wenye wameweza kuwa rescued na hawana neno. Kũrerĩkana mũthuri wa mũciĩ ũyũ araumagarire mũthĩ wa ira nginyagia mwena wa Njoro mĩhang'o-inĩ ya gwetha ibarũa. Mũingĩ na atongoria kuma Subukia magĩcakaya naya naho kũũria andũ a wendi mwega gũtambũrũkia guoko gwa tha kũrĩ mũciĩ ũyũ. Mamu wao nake egũkomete oro hau ũguo. Rĩu ũrĩa niĩ ingĩmũhoya tu no mũteithĩrĩirie njirani ũyũ nĩ tondũ nĩatigwo handũ hamwe haritũ mũno, nĩ tondũ nĩatigwo ona ciana ingĩ, kwĩna ciana ciĩ secondary, kwĩna ciana ciĩ primary. Ũguo nĩ ingĩhoya tu magerie gũteithĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega. Niĩ hana ta njirani, reke njuge niĩ nĩ ndorĩrwo nĩ mũtumia ndĩrendete mũno. Ciana icio nĩ tũgũbuatĩrĩra nĩguo tũhakikishe kwamba kũu marathomagĩra no mekwenderea gũthomera, tũhote kũmanyitĩrĩra gĩthomo kĩao mathome nginya ũrĩa maitũ wao angĩrendire gũikara. Koguo njũrie aikaria haha na ona arĩa angĩ maratũthikĩrĩria kũrĩa marĩ, mũrigo ũyũ nĩ mũritũ tondũ gũthika andũ ana ti kaũndũ kanini, koguo no gekwenda ngarama mũndũ ũngĩkorwo na ũhoti wake ahote gũtũrehera Nĩ mũtino ũtigĩte mũingĩ wa itũra rĩrĩ na kĩeha na ciũria cia nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũtino ũyũ, ciũria iria matanyĩte gũcokerio nĩ honge cia ũgitĩri na iria ciambĩkĩte ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mũtino ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Moro, gĩcigo mbunge kĩa Thubukia, kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Riboti ya kĩeha mũno makĩria kuona andũ magĩkuĩrĩire nyũmba-inĩ nĩ ũndũ wa mwaki. Tũgũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ikereka ritũ rĩa mbere rĩa mohoro matũra-inĩ, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu, koguo ndũgatege tũrĩ mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme. Penta Mabati, athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center, Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacerithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na saizi ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Excuse me, maundu materĩgĩte kũiguĩka nĩmo Top Care ya kũrehera. Rita rĩrĩ tũrakũrehera Top Care Paradise Matu. Buroti ici cia Top Care ciĩ haha tũrĩ thĩinĩ wa gated community, kũndũ kũirige wega na gũthaka. Naguo thogora rĩ, tũthiĩte thĩ nginyagia 195,000 only, yani 195,000 peke yake, kũrĩa wabuka buroti na 50,000 only. Ndoiga 50, ũkanjia gwaka hau hau. Buroti ici cia Top Care ciĩ Matu, 30 minutes drive kuma Thika Garissa Highway. Tũcerere Ruiru Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405, o rĩngĩ 0748 705 405. Top Care, mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ĩ hihi nĩ wende mwana waku ongere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Supply this water to two villages, Village A and of course, Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi cianda thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building your child's future. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tukanyitanĩra nawe ikereka-inĩ rĩngĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. President wa kĩama kĩa mawakiri LSK nĩwe Nelson Havi no ahũmũke thutha wa igoti kũrũgamia kũnyitwo na gũthitangĩrwo mahĩtia ma kũguraria na kũhahithia abithaa mũnene wa kĩama gĩkĩ Mercy Wambua. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa Havi gũthiĩ igoti-inĩ ona gũtuĩka mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji nĩonekanĩte kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ, akiuga atĩ nĩ ekũng'ethanĩra narĩo. Toria Gĩtaũga Wanjikũ aratũtarĩria. Munene wa thitango cia mũingĩ Nurudin Haji nĩ areganĩte na itua rĩa igoti rĩnene rĩa Milimani rĩa kũgiria kũnyitwo na gũthitangwo kwa president wa kĩama kĩa mawakiri LSK Nelson Havi, ũrĩa ũng'etheirwo nĩ thitango cia kũhahithia na kũguraria abithaa mũnene wa kĩama gĩkĩ Mercy Wambua. Haji kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie oigĩte itua rĩa mũcirithania Jairus Ngati rĩkinyanĩru, akiuga wabici yake ndĩkinyanĩirie itua rĩa kana Havi ena thitango cia gũcokia kana ca, o nginya mamũrĩke riboti ya wabici ya DCI ĩgiĩ ndeto ĩno. Itua rĩa DPP rĩũkĩte mathaa manini thutha wa Havi gũteng'era igoti-inĩ rĩnene rĩa Milimani kũrĩa mũcirithania Jairus Nga arũgamirie kwa ihinda maabithaa a thitango cia mũingĩ kũmũnyita na kũmũhingũrĩra thitango cia kũhahithia na kũguraria Wambua ũrĩa makoretwo makĩgucanĩria ũtongoria wa kĩama kĩa mawakiri. There are those amongst us and in the public who claim that we are washing our dirty linen in public. Let me dissuade you of that notion. Examples abound of CEOs and public officers who, despite termination of services, cling to office to conceal their wrongdoing or just out of outright refusal to let go. Havi auma akinyio igoti-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wake kũnyitwo ira hwaĩ-inĩ na kũhũngwo mahũri wabici-inĩ ya DCI na gũcoka kũrekererio na bũndi ya borithi ya ciringi 10,000. Nĩareganĩte na mateta ma Wambua akĩmuorota nĩ kũgeria gũthũkia mũcemanio wa atongoria a kĩama kĩa mawakiri mũthĩ wa Jumatatũ, na nĩ ũmwe wa arĩa maungumanĩtie mbeca cia kĩama gĩkĩ. Is that 9 council members voted in favor of retention of the CEO, which means reinstatement. 3 council members, including the LSK president, voted in favor of or made a decision in favor of her removal. The law, as I've said, under section 26, subsection 6 of the LSK Act, the decision to remove the council, the CEO of the LSK, therefore failed because the majority of the voter, the majority of council members held that he should be able to continue. Maya magĩthiaga na mbere, kĩama gĩa gũtetera ihoto cia atumia FIDA nĩ gĩkũmithĩtie gĩko kĩa Havi gĩkiuga kũhahithia na kũguraria Wambua nĩ kũhotomia ihoto cia atumia na nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda. Mũikarĩri gĩtĩ wa FIDA Nancy Kino nĩorĩtie rũhonge rwa borithi na wabici ya thitango cia wĩkinaĩ DCI makinyũkie ikinya gũtigĩrĩra kĩhoto nĩkĩoneka. Ribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Aciari na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa JJM Nyaga nĩ morĩtie thirikari kũmaririkana na kũmakĩra thukuru ũkinyanĩirie ikĩro iria cibataranagia cia gũteithĩrĩria arutwo mathome wega hatarĩ na kĩhĩngĩca. Rĩtana rĩrĩ riumanĩte na gũkorwo thukuru ũyũ ũtiganĩirio kũringithania na thukuru ingĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Embu, na kũrĩa arutwo marerĩkana rĩu onao marĩ ũgwati-inĩ wa kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na rũkũngũ rũrĩa manyuaga rĩrĩa marahata. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Embu Dennis Fundi niwe wĩna riboti ĩno. Mbere ya arutwo a cukuru wa mũthingi wa JJM Nyaga mwena wa mbere itherero makambia mathomo mao wa mũthenya mambagia na kũbata irathi. Mũgarũ na cukuru cingĩ cia thirikari iria kaunti-inĩ ya Embu, irathi nyingĩ cia cukuru ĩno ti ngorogere, na ũguo mũtugo ũyũ wa arutwo kũibataga wa iroko makĩria na kũmathiga gĩko nĩ iramaiga ũgwati-inĩ wa kũrwara mĩrimũ ya kĩthũri, ũndũ ũrava aciari kĩagago kĩnene. Ciana ciatwĩte cikuĩte maĩ citaga kũu thĩ tondũ mwana ũcio nakiuma kũu nguo uniform yake ndĩthiaga 2 days tondũ makomaga kũu rũkũngũ-inĩ rũu, makiuma kũu mena gĩko kĩingĩ mũno tondũ matwĩte maumĩte na maĩ macio nginya mũciĩ moke mekĩre maitĩrĩre kũrĩa irathi-inĩ. Njoma kĩthũri nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũrĩa rwĩ kũu irathi-inĩ tondũ ũguo rũkũngĩ rũraũka rũkĩburutana gũkaga gũkĩaga rũkũngũ rũtheri thĩinĩ wa kĩrathi ũkĩthĩra kana nĩkwa karauma nja wana maski nĩ irekire wega ciaoka tondũ nĩ iramarigĩrĩria karũkũngũ kau. Mbica ya irathi ino iria itarĩ mĩrango ona kana ndirica nĩ ĩratarĩria makĩria ũrĩa rĩera rĩa mathomo rĩvutĩtie arutwo cukuru ĩno. Makĩria na mathĩna mau gũtirĩ vinya wa thitima ũndũ kũringana na mwarimũ mũnene nĩ ũrahotomia mathomo na makĩria ma mũtaratara mũcerũ wa CBC. Thĩna ũcio wa thitima no ũra affect the new curriculum which is ĩretwo CBC ĩrĩa ĩrambĩrĩrio rĩu. Gĩtũmi nĩ atĩ Mathomo mu nĩ mendaga gũtũmĩrwa gadget kana learning devices iria cio nĩ LDD cia ciana, TDD cia arimũ, that is the laptop na projector nĩ ciendaga gwĩkara icanjagwa. Gũtura kwa thitima nĩ kũvirirĩte gũtirũka kwa ũgitĩri na njĩra nene varia macini cia gũtambia mwaki wa sora ciatuĩkire cia kwĩwa na ũguo kunanga magithia ma aciari makuva cukuru yũtheri. Kĩroko ciana thaa iria ciagĩrĩirwo kwithwo ikĩthoma cia thaa cia kĩroko irathi cietagwo ciĩna nduma, koguo nĩwethagĩra no nginya twambe tweteretere gũkeca kece nĩguo makande ũkande kwithwa kwĩna ũtheri wa kwĩgana. Marĩ na nĩtwacagũrire atongoria no matiratũteithia cukuru teno mabatiĩ kũmatũtethetie mũno nĩ mũtwĩbokete matirenda gũtũteithia tũcokete na buba gũcoka na buba. Kĩrĩro gĩa aciari aya merekeretie kwĩ thirikari varia marauga angĩkorwo mathĩna marĩa me cukuru-inĩ ĩno no matuĩke ma kũthiriwa ciana no ige rĩera rĩega rĩa mathomo na ũguo kũmabatithia gwĩka waro mathomo-rĩ. Arimu na aciari nĩmaretĩkania atĩ cukuru ĩno batiĩ kwambatwo kĩrathi na koguo nĩ kwĩ thirikari yũkĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kuona mathĩna marĩa me gũkũ nĩ matuĩka ma kũthiriwa. Dennis Fundi, Kameme TV, nĩ mwena wa mbere South, kaunti ya Embu. Thikũ nini tu thutha wa minista wa ũrĩmi Peter Munya kuga macani thoko-inĩ ya mũnanda ya Mombatha marugũrio na thogora wa igũrũ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani ndanaunwo moko, arũgamĩrĩri a bodi ya KTDA matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ David Icoho nĩ atarĩirie kũiganĩra gwake na kwa bodi kuona mawatho merũ ma macani nĩ mathingatithĩtio thoko-inĩ ĩno. Bodi ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria watho na mĩtaratara mĩerũ ya macani no ĩthiĩ na mbere na gũkinyanĩrio nĩguo matuĩke makĩguna kana makorwo marĩ kĩguni kũrĩ arĩmi a macani. Biashara ya majani chai imeenda juu kulingana na cost of production, kutoka kuchuna kwa shamba, kubeba na malori, kuyatengeneza kule kwa faktoria, kuileta mpaka hapa. Imekuwa pesa ambayo iko juu, a kilo ambayo ina kwa average over 80 shillings. Kwa hivyo tunasema ili biashara yetu iweze kuendelea, inabidi hata sisi tuhakikishe kwamba tuko na ile pesa ambayo majani yetu ikifika hapa kunadiwa, lazima tuweze kufikisha. The new board which was elected was able to take over the KTDA. We were able to make changes, including ensuring that we asked for some staff to step aside to allow us to be able to audit the process and where they had reached, so that we can be able to make informed decisions going forward. Famĩlĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Maela Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ĩkaĩire thirikari ĩmahe kĩhoto kĩao thutha wa kũhamũrithio mũciĩ kwao kũrĩa maikarĩte kuma mwaka wa 1999. Famĩlĩ ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũgũnwo nĩ heho ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũrĩa mahamũrithirio kuma mũciĩ-inĩ kwao kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda ũyũ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire mũgũnda ũyũ wa Ng'atĩ kwa ihinda iraya. Kũringana na Njung'e Gacerũ augĩte egwatĩire mũgũnda ũyũ kuma kũrĩ baba wao mwaka-inĩ wa 1990 na arĩ na maratathi mothe ma kuonania nĩwe mwene mũgũnda ũcio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ahahũke kuona kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ na maratathi macio. Tuko na mashida mingi sana na watoto yangu na bibi yangu. Sasa ile mashida imekuja, hii broti tulipewa 1990 na nikajenga hapa ikiwa baba yangu akanipea. Sasa ile mashida imetokea, kesi imeingia, broti nimekuja nimebomolewa. Watoto wangu tuko nje. Sasa tuko na mashida mingi sana. Na hapa tuko watoto hata wako hapa karibu, hata shule waendi. Mali yangu imeharibiwa, sina chochote yenye iko na ingine, hata mtu ataweza kujionea wewe mwenyewe ukijiangalilia. Sasa kunanyesha, mimi nalala tu kwa karatasi na watoto na bibi yangu, tunakaa hapo. Mimi nakaa kama watchman, kama mtu ana mali yake, na nilikuwa na nyumba yangu na imebomolewa. Sasa ningeomba tu, nauliza serikali wachukue jukumu. Mimi nitafutia hawa watu waitwa kwa hata kama ni kotini, juu mimi broti ni yangu, hata watu wanajua. Si ati kuenda kunyang'anya mtu. Mimi baba yangu hajauza broti, mimi nilipewa na nikajenga. Na wenyewe wanakuja tu kuchukua hii broti, wameuza yao tayari. Wameweka pesa kwa mfuko. Na wewe umechukua? Juu mimi na bwana yangu na watoto wangu wakati huu wa mvua wanalala nje. Kama ni saa hii usiku wa leo ninawatadikia chini ya munyore. Mvua ilinyesha, walinyeshewa, hata baridi wako naye. Naomba serikali ya Kenya, kama mimi ni Mkenya, hati yangu ishukuriwe ili mimi nisaidiwe, mimi na bwana yangu na watoto wangu. Tangu mimi niolewe, niko hapa kutoka 1990 ndio nilijenga hii plot, nilipewa na baba ya bwana. Sasa mimi sina mahali pa kuenda kutoka tarehe 2 mwezi wa 7 ndio hao wananinyang'anya ploti, ndio walikuja wakanibomolea. Sasa sina la kufanya, sina fedha, maguo yangu na vitu yangu zote zimeharibiwa. Sasa sina lolote na sina la kufanya. Riboti ĩyo ĩgiĩ ngucanio ya mũgũnda nĩyo tũgũkorwo tũkĩambũrĩra hema itũ mohoro maitũ ma matũũra-inĩ, mohoro mangĩ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra na Kuria wa Gĩcimũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Mũthoni. Tũgagĩcemania mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ mũhoreru.